Ishera rĩa mbere rĩa kĩwĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kumanĩrĩra gũbuta wĩra ndundu yake yothe ya mĩnĩsta na gũtigia ũmwe rĩmwerekeirie nginya kaunti ya Elgeyo Marakwet kũrĩa arugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũkũria kaunti-inĩ ĩno mbere ya gũtetera itua rĩake akiuga rĩu mũbango wake nĩ kũmba ndundu njerũ ya mĩnĩsta ĩrĩ na ũthiũ wa Kenya yothe na ĩrĩa kũmũhotithia kwerera harĩa akinyĩtie na gũtwarithia bũrũri na mbere. Ile serikali tumefanya nayo kwa miaka miwili imetufikisha hapa. Sasa tutaanzisha serikali ingine ambayo itatupeleka mbele, ambayo itatusaidia mambo mawili. Ya kwanza ni kuongeza kasi kwa ile development na ile program tuko nayo. Na agĩtetera mũbango wa kũmba thirikari ya ũrũmwe, President augĩte ihinda nĩ ikinyu wa Kenya othe kũigua makuruhanĩtio harĩ kũmbwo gwa thirikari kũrĩa kwa itĩna rĩa mbere kwa ihinda iraya anyitanĩire na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kĩng'ang'a-inĩ akiuga arĩ mũbango-inĩ wa gũkuruhania atongoria othe hatarĩ gũthutũkania mĩthingi ya kĩũteti, kĩdini ona kana gĩkabira. Mimi nimesema ya kwamba nitaongea na viongozi wote tuungane, tuhakikisha kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote na itafanya kazi sio ya ubinafsi, sio ya chama fulani, sio ya kikundi fulani, sio ya sehemu fulani. Kenya, kazi ambayo itaunganisha taifa letu la Kenya. Utafute mawaziri ambayo watakusaidia kufanya kazi, mawaziri ambaye hawana kiburi, mawaziri ambaye hawaingia mambo ya siasa. Watakuwa na wewe kukusaidia pamoja na sisi ndio tusongesha Kenya yetu mbele. Mũnini wake Rigathĩ Gachagua atongoririe atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ gũtũgĩria itua rĩake gũbuta wĩra mamĩnĩsta othe, akiuga arĩa megũka mabatie gũthoma kuma kũrĩ arĩa mabutĩtwo wĩra na metheme gũcahĩkĩra Kenya rĩrĩa mahũna ona kana gwĩthũnũrĩra Kenya kuona wĩra wao wagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Kwa hivyo, Your Excellency, ours is to assure you of our 100% support as you reconstitute your government, so that you can get a good team that will create efficiency, that will create harmony, that will put the people of Kenya before their personal interests. Itua rĩrĩ na kĩhĩri kĩa mogarũrũku marĩa President akoretwo agĩtabania thirikari-inĩ ciumanĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri makĩendekithia kuona wĩigĩrĩrĩki thirikari-inĩ, kũnyihio kwa mahũthĩro ma thirikari, kũng'ethanĩrwo na ciĩko cia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ hamwe na mangĩ kũrĩa ica ikuhĩ ngũĩ ciatuthũkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ya mũingĩ. We have only one country called Kenya and we don't have a spare nation. Kwa hivyo hii tulio nayo tusikubali iletewe fujo, iletewe maafa, Wakenya wapoteze maisha, mali tuharibu kwa sababu ya mambo ya siasa. Hatuna nchi ingine ya kuhamia. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrio nĩ Akenya nĩ kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kwa Ruto ta mũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa President hamwe na atongoria angĩ mateanĩirie makiuga bũrũri wa Kenya wathagwo nĩ gatiba ya bũrũri na makĩria mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo harĩ kũmba kana kweheria thirikari wathani-inĩ nĩ ĩtarĩirio wega kĩwatho. Na katiba ina kanuni zake, na hizo kanuni ni kwamba wananchi ndio wanatoa uamuzi kupitia kwa kupiga kura baada ya mihula wa miaka mitano. We cannot afford, for whatever reason, to cause chaos, to cause anarchy, to destroy the peace of our nation, to destroy property. There cannot be any justification for any Kenyan to lose life. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.